Andũ aingĩ arĩa moyaga ngombo nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya gũtahwo nĩ ũndũ wa kũremererwo kũrĩha ngombo ciao. Karibu tũmũrĩke ngombo njega na mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra nĩgetha woe ngombo ĩtegũgũconora. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Mbere ya gũtacũkia ikinya rĩa kuoya ngombo, nĩ wega gwĩthuthuria nĩguo kwaga gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũremererwo nĩ kũrĩha. Mbere ya woete rũni nĩ wagĩrĩirwo kũmenya rũni rũrũ ndĩroya ndĩrarũtwara ha, what are the opportunity cost, tondũ no woe kwĩna option ya biacara A kana B kana investment A kana B. So no nginya ũkorwo ũkĩmenya ndatwara mbeca ici in an investment A, ngũ lose kĩ kana nĩ kĩ ngũ gain. Ndatwara B, opportunity cia kũ gain mbeca, mbeca kũ recover my money na make profit rĩ, nĩ irĩkũ? So wona weka enough analysis, then nĩ raithi kũhũthĩra rũni wega. But andũ aingĩ moyaga rũni mena a lot of emotional sensationalism kana gũtuĩka excited na idea ĩrĩa wĩnayo ũtamĩkĩte enough research, wathiĩ kũigĩrĩra mbeca ikahĩa. Mwonjoria nake nĩ abataire kũrora ũhoti wa biacara yake wa gwĩtiria makũmbĩ ma ngombo. Mũno mũno nĩ kũrora the trajectory ya growth kana ũrĩa biacara yaku ĩrathiĩ. Maita maingĩ ũkĩanjia biacara njerũ, mũndũ aigaga kũringana na idea ciake. Tuge nĩ ũrenda kwendia mabuku, so no ũthiĩ kwĩ Longhorn kana other publishers makũhe, makwĩre mabuku marĩa mendagio, no rĩu we ndwĩkĩte research ũkamenya market yaku ĩrenda mabuku marĩkũ. So no wĩkore ũgũrĩte mabuku maingĩ from one publisher na timo marendeka in your environment. So your market research rĩ, rĩmwe no ĩkũ mislead when you get to the market. Na hena example ya McDonald's, manjirie gũthondeka kwendia donuts, but eventually makĩrealize ona rental income nĩ yahĩtũka donuts. So rĩmwe biacara nĩ yagĩrĩirwo gũkũ guide, na ya kũ guide wĩtĩkĩre ũrĩa ĩragũtwara na kũrĩa ĩragũtwara, kũu nĩkuo wagĩrĩirwo kũ invest. So waingĩra biacara, ndũkoe rũni na fixed mind atĩ no nginya wĩke ũndũ fulani. Ũrĩa biacara ĩrathiĩ yagwĩtia product fulani, angĩkorwo nĩyo ĩrendio rĩ, woe mbeca rĩu ũtware kũu. He mũndũ ũranjĩra ngũrie kana nĩ wega kuoya ngombo biacara yakwa ĩkĩhara. No woe, na rĩmwe ti wega. Nĩ wega kũmenya the death of a business. Nĩ wega kũmenya biacara nĩ ĩkoragwo na cycle. Kwĩna growth cycle na kwĩna plateau stage, na gwĩ kũndũ ĩthiaga ĩkanjia kũgwa. Rĩu ndũka angĩkorwo biacara nĩ ĩrakuonia nĩ gũthiĩ nĩ kũgwa ĩragwa, ndwagĩrĩirwo kuoya rũni. Ona mbia ciaku ndwagĩrĩirwo kũigĩrĩra angĩkorwo ĩrakuonia nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ĩkĩgwaga. Ũhoro wĩgiĩ interest kana njoherera cia ngombo nĩ ikoragwo mũno ciĩ critical mũndũ rĩrĩa aroya rũni kana ngombo yake. No nyende ũtũtare nĩ bataire kũrora mũno interest na nĩkĩ kĩu gĩbataire gũkorwo gĩkĩni drive ndĩ ta mwana biacara ngĩrora njoherera ĩrĩa ya ngombo ĩrĩa ndĩrathiĩ kuoya, bataire kũrora kĩ mũno? Kwĩna offering nyingĩ mũno cia loans ũmũthĩ in the market, na nĩ wega kũmenya tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo fine print. Most of the loan forms ikoragwo na condition nyingĩ mũno na hau thutha andũ aingĩ matithomaga. So ũgakora ona no wĩrwo interest yaku nĩ ĩno, but rĩngĩ penalty ci igũrũ mũno if you delay. So at the end of the day ũkona rũni no rũkorwo rwĩna goro mũno. O ũrĩa rũni rwĩna goro, noguo rũranyihia profit margins cia biacara ĩrĩa ũngĩruta naruo. Koguo nĩ wega mũno kũmenya the cost ya rũni na investment ĩrĩa ũrenda kũigĩrĩra, nĩgetha mbeca icio ũmenye ikũ recover atĩa the capital, recover the interest na make profit. So interest rate ya rũni nĩ a major major consideration, na ũngĩaga kũmĩrora wega, no thũkũmĩre tu rũni rũu. Twahutia mũno cia ngombo, mũthuri ti Mike, na mũndũ no wende kũmenya mũno, especially anake anini arĩa mararĩkia university na college na kũrĩa kũngĩ, o rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ kuoya ngombo na nĩ ekũbatara kwambĩrĩria biacara. Tweheretie ngombo, Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ angĩka nĩgetha one capital ya kwambĩrĩria biacara? Kwĩna options nyingĩ. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ, mũndũ ũrenda kwanjia na ndarenda gũthiĩ kuoya rũni kana ndarĩ na access ya rũni, wa mbere he kĩndũ twĩtaga exchange of labor for capital. No wandĩko onakorwo nĩ kĩbarũa ũrute ũgĩcĩvaga mbeca nĩgetha ũ raise capital. So ũra exchange your labor, ũ create capital. That is one option for the young people. The other option nĩ ĩrĩa twĩtaga social capital. Social capital nĩ kũhũthĩra image yaku kana ũrĩa andũ makũĩ, nĩ raithi magũ support. Na rĩu such a loan ona ndĩrĩ na interest, na angĩona no makũhe part of it kana akũhe ciothe. Rĩngĩ your dad no akũ support, no rĩu angĩkorwo mĩtugo yaku ti mĩega, ũkona rĩu nĩ egũgwĩtigĩra. So nĩ ũkwenda ũkorwo na social capital nĩgetha ũhote kũ access such kind of facility. Kwĩna andũ nao makoragwo na mbeca na matirĩ na ideas, and no ũthiĩ kũrĩ gwĩ such people, ũ pitch kana ũmahe, ũmatarĩrie ũhoro wa biacara ĩrĩa ũrenda kwanjia. And amwe kũringana na ũrĩa makũĩ, ningĩ na angĩ no makũhe mbeca in exchange for a shareholding in that business. Koguo kwĩ njĩra nyingĩ cia kũ raise mbeca, but angĩ nĩ majoinaga sacco, which is also a good idea when you are starting. Ũga save kĩrĩa wathũkũma. Ta rĩu mwanake angĩkorwo ndarĩ wĩra na arutaga kĩbarũa rĩ, athũkũma o mũthenya no aingĩre sacco akaigaga 200 o mũthenya. Thutha wa mweri nĩ acĩvĩte 6,000, if you are saving every day. So thutha wa mwaka ũmwe mũndũ ũcio no akorwo acĩvĩte mbeca igũkinya o hakuhĩ 30. Rĩu ĩ 30, sacco ĩgũkũhe maita matatũ, na interest rate ya sacco nĩ a bit friendly, koguo no ũhote ningĩ kwanjia biacara ũguo. Rĩu ngũthiĩ break oro hanini tu, nĩ ndĩroka, rĩrĩ handũ thiĩte ndĩragĩcoka.